Thibitari wa level 4 mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru ni kuikaria itura ria Kongoni na arumiriri a kanitha wa Gatoreki St Anthony Kongoni marokire thutha wa kunyita riboti ati arunao aria mekumaga guthika murumiriri umwe wa kanitha ucio monire mutino. Ithuĩ tũtiũĩ nĩ atĩa gwathire na mbere, nĩ thauti yatũkĩririe gũkĩra rĩu mũndũ okagira akĩroraga ũrĩa hana akarora jirani yake. Niĩ hakwa nĩ ndaumeire ndirica-inĩ ngĩetha ũteithio. Gwetha ũteithio rĩu ndambiri gwĩta arĩa mehetũkagĩra moke mateithie arĩa makuamĩte thĩinĩ. Ndagĩthiĩ mocarĩ, ndathiĩ Naivasha District Hospital, ndamwetha kũu ndamwaga, ndathiĩ mocarĩ, ndakora arĩa marakuĩte marĩ hau nowe ndiramuona. Twacoka ndaima hau ndathiĩ nginya Maĩ Mahiũ. Ndacoka kumukora Maĩ Mahiũ mocarĩ akuĩte. Andu 23 nio makinyirio thibitari-ini uyu kuma haria mutino uyu wa thaa 8 wikikire itura-ini ria Mafutata kilomita 1 kuma Maĩ Mahiũ werekeire Suswa, na gatagati kao 7 ni megukuite, umwe ate muoyo akirigitwo, 11 marigitwo nguraro nini na marekererio, riri na watandatu marathie na mbere na kurigitwo. Pia kwa hivyo kwa ujumla tuko na watu 8 wale wameaga dunia. Kati ya hao tuko na wengine 5 wako critical. Tumefanya test mingi, kuna procedure mingi tumefanya, na kuna kati ya hao 4 wataenda Kenyatta, wengine wataenda Nakuru PGH juu wanahitaji ICU na wanahitaji neurosurgeon. No ni tugutigwo no mwe ukubatara guthie theater thutha-ini ni undu wa mahindi, na ni hari no mwe wina spinal injury, na ucio ni turatangira ni aguthie national spinal injury. Haria mutino uyu hanikiire ni icicio na indo cia thii inyaganite, wira muiganu wa kuonania uritu wa mutino uria umanire na kuguthana kwa bathi na rori ya muthanga. Aria monire mutino uyu ukihanika magitaririo ria gatagati ka ndumanu marurumurirwo ni mururumo wa mutino uyu. Na kedeva muthanga agikumia herera amukora mwena uria arari na niho cia niho okirahura bodi cia ringana hau kwa hau, na kwa mutino muru aria mari ngari-ini andu mwanja ni marakuire, ario hena atumia 5 na arume 2. Uguo no tuhoe thirikari ya county itwe no ihote twikire bumps hasa tiga haha uguo ta mafuta ta kidogo, tondu haha ni riari no haha mafuta ta neho. Now and then tuikaraga tukionaga accident. Atongoria na aikari gicigo-ini giki kuria athii aria mauma bathi-ini no mekumite magicakaya na aria matete andu ao mutino-ini uyu. Marathiite mathiko mwena wa Kisii, riu ni kuinuka makuinukaga. Riu no gukira family icio tukimomiririe na twiyumiririe. Na ithuĩ twita itura ni twaigua riu riri igutha inene, na ni tukuhota gukorwo tukinyitanira nigetha undu tukinyie muthia. Jambo la kuhuzunisha mno kupoteza jamii, kupoteza madada na madugu ambao wote walikuwa wanatoka katika jumuiya moja. Matigari ma ngari ici cieri makururetio na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Maĩ Mahiũ rĩrĩ uthuthuria wa kiria gicungĩrĩire mutino uyu wambitie kwenjerwo, mĩĩrĩ ya aria makuĩte igitwarwo mocarĩ thibitari-ini wa Naivasha. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamu.